Bwana wewe kuna dira. Na kukurathira na keki ino. Ndehera. Ogweri. Bigirira haha. Ogweri wiri. Bwana kukurathira na keki yo. Wewe tutige. Nduthie. Nduikate waro eno haha. Ni tuoi. Adu adu mera nani ndakora hindu horo inyo. You tell them. Nura merire. Na ndio mera mundu wothe ndanyitaga. No nginya ngeikirire. Ona umuthi uyu Ngai ahete bebe Ngai arokurathima. No go wikaga ni wega na Ngai akuhe kibali na akuhe favor. Amen. No yure ndakwirire mwaka wa 2013. I still remember ati jata yaku andu matire mone giakana. It will shine brighter and brighter and brighter. Na ndukana tindo kiruthiriria aria maugaga guku na mandikaga. Ndakura wega muno makeria favor attract even enemy. Yes. In your life. Na cio tho icio nicio cioka gukoya ukeyako gathie nacio. Ndio kage na kibali. Amen. Uga amen. Amen. Ha ndiketwo Dada Sarah. I don't know where the name came from, but it was from God. Ha ndiketwo Dada Sarah. Diari ho. Ati tuko twathondekete na kandu kuria moka haria kirathimo kiri twathondekete na kindu ndamuhete idea diari ho ona ndigucia mamu anyu ari ho the idea of the name to nyokiitite Dada Karo no Ngai akimenya weta Karo he muthenya gwakinya Karo ngi wa Johana ile hao adwaka akiita Dada Sarah the letters iria cikiritwo haha ri ndacioera umuthi. Amen. Ona andu makigagaria gucitharia ri amina matikana hote niguo no macitharia thiini wa mabuku mao ona thiini wa thimu ciao niguo no matikana tharia ritwa Dada Sarah. Amen. Thiini wa kirathimo kiria Ngai arathimaga mundu oguo niguo ndakurathira ritwa Dada Sarah. Saria ndikana namba nene amina thiini wa keki thiini wa YouTube na iguru kwa Ngai kuria ngagiriria irathimo netikana ge favor na netikana okereretwa inene retari kindu. Amina. How are we can mahwa? Na niko wetu wekire kwe hano. Lakegwira kindu kimwe. Thini wa ibuku ria rwimbo rwa Suleiman. Rwimbo rwa Suleiman igere. Ikira gekari ohoro wati thinira kunuka. Song of Solomon. Ngai aguteithie tondu uyu ndungiona umuthi. Hawezi pata. No kuhera na ikiri. Wona. The Song of Solomon chapter 2 verse 10 ikira kuga riu thinira kunuka mahwa nayo hindi ya gathano ni thiru nigetha andu magethe thabibu ni nguru irathoma matia wamiona mutingiona nginya mandi ndingikwira ati ndungimia guku ni kumiona wage kumiona oguo niguo yugaga ndakwariria muthenya wa umuthi Ngai uyu tumaga thi iume mahwa thi ugithii uguo gakenio ni mahwa niguo magacoka namo makagia na kindu gitagwo attractive magucagia nginya njuki icio ikuthondekaga uki niguo ndahoya muturire waku Ngai arokugemeria urahana ta ihua riria igucagia njuki nigetha njuki ciuke cioe kuhunga ciahunga ine igathondeke uki ndaiga muthenya wa umuthi tukanage mahungairwa maria maingagira meciria-ini ma mundu arathia na create kiundu umuthi niguo hana ihua ukigeciria uka-attract andu aingi. Let me tell you ruthiriria aya kira kiratuma makwirorere it is because you are attracting them. Uhana ihua ukana hohe amina na ndukanome ninyonete mahua makiuma. I have seen celebrity mabatite magatherema makagacira makamenyeka muno no magacoka magakona makariganira ona angi magakorwo matari kindu magatuika tuho mutheri bahuthagirwo no ndakwira uu wenda gutwe ihua riria ritakahoha na ritikanome tukanariganire thiini wa rekondi cia Ngai agiatha muraika wa kirathimo agwathagire amina ndoka he nguo ici the idea where it came I don't know kiria giatumire wikire no ina mabiriri ya mabiriri ni ungekerire satura iria thiurukaga no wekirira mabiriri tondu ni mabangiku wega. I just want to prophesy to you muture waku Ngai arokubanga from step to step from level to level from glory to glory. Umuthi haha riri tiho nganda gukora hindi wengi ndagukorete karumu kari haria wari confused ona twari na njira umuthi ndagukora kiwango kingi no ndakwira uu riu hindi wengi ngiuka
ngiugaga uguo tu ndinatagia ndakwira o wala upravera ati Ngai agutwara level ya kugia. Amina. Amina. Level yake akugia nĩũramenya kũrĩ andũ Ngai arotũmũgie indo iria ciothe wĩyonagĩra gũkũ igĩagwo nĩ andũ nĩguo njĩra kana wĩ mũndũ ũrakĩaga gũkĩgĩa nĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩgagũkora haha o ũguo ũiganĩrĩirwo haha igũrũ hekĩrĩtwo the melodies. Yes. Indo iria ciothe twetaga semi-quiver na quiver na quiver nini watu wa DCC teolemi so study hawajui hawajui hiyo ni nini semi-quiver G-clef F-clef kampuni nini hiyo hata unauliza ni what. It is musical na nikokera tubocoke ucorewo musical urogia the melodies. Yes. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no tukata melodies. Amen. Ũngĩhutia note ũngĩhutia note ya keyboard ĩgambaga ĩ note. Yes. Nĩkĩo gũkoragwo na the note ya G clef F clef. Yes. Ũkerwo C ya do C sharp B F sharp warwe no ndakwiro Ngai arogũtua mũndũ rĩrĩ mũndũ tangĩthomeka ũmũthĩ twagũtiga D clef wetwo D clef twagũtuga G clef ũcio tũgagũkora wĩ F nĩ ndĩkuga atĩa tũkugĩte nĩ wathira nĩguo andũ meranaga ũcio nĩ athira ona ũcio ũcio nĩ kwehera rehera o ũguo tũthiĩte cirĩte nĩ wathira rĩ twakora nĩ wacenjerio noti ũkayo noti weke igũrũ ndahoya kuma ũguo handagĩrĩria ndũremi nginya mũico nona karĩa kahara cabi ũtarĩ ũrakinya hau Ngai ambia gĩgũcenjagia from step to step to step, from one glory to another. May God give you connection. Nowadays naiwe andũ makiuga ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa content yaku andũ magagwethaga magakũrĩha nĩgetha ũka advertise nĩguo magĩciĩta brand ambassadors. Ndauga rĩu mũthenya wa ũmũthĩ I connect you thĩinĩ wa meciria ma andũ magetha rĩ ndũkanagwo rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru naguo thaka wa nyamũ ĩno kĩrĩa kĩrĩtũma tũmĩrĩe ti marangi maya niĩ ndingĩrĩa Dada Sarah ena kĩrĩa ekĩrĩte blouse na mabiriri niĩ ndingĩrĩa maũndũ ta maya ena gĩtambaya no kĩrĩa kĩrĩtũma tũtharane nĩ tondũ wa camo ũrĩa wĩ thĩinĩ wayo mũtũrĩre waku ndũkanage mũcamo ona we ndakwĩra ndũkanage mũcamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru rũgamai tũhoere mũndũ ũgwĩtwo Dada Sarah. Guoko gwakwa nĩ kũiganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona ũngĩheo no ũheirwo gĩtĩ gĩa gũikarĩra but I want to prophesy to you Mwathani Amina. Wanjĩrĩire ciugo iria ngauga nĩ ũgaciuma thutha ũtige nĩ ciakinyana na nĩ ciahinga ciugo iria ndaria nĩ atĩrĩrĩ o ta njaga gĩikaraga kwa mũthamaki rĩtwa rĩa Dada Sarah rĩtikanaga ibuku-inĩ rĩaku ũrotũũra mũtungataga ũkamuonagia njĩra ĩrĩa kũgera na Ngai waku ũkamũrathima ũndũ ũyũ watirie rĩ yarĩ idea yaku rĩu nani ũmũthĩ ndoka gũ-confirm atĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩngĩ kĩa maũndũ mangĩ manene wanjĩrire ndathimage na ndikananyitie nĩ ndakĩrathima moko maya ndarathima ũndũ ũrĩa ekaga ndarathima ndĩgakwĩra yothe arĩthakaga wĩini wothe akaina zoiga ũrohingũka zoiga arohingũkĩrwo nĩ maũndũ ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ zoiga attract andũ kuma kona ciothe andũ kuma mabũrũri-inĩ masubscribage kũrĩa arĩ meronagĩre kũrĩa arathiĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe angeka na kanage akũmũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa areka nĩ wega rĩrĩa akagĩa na arũmĩrĩri kĩndũ kĩo ndamũtangathĩra nacio idea iria ũheanaga ndũkanareke mũthenya ona ũmwe akaga ndamũrathima na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri o tũĩ atĩ nginya mami wawe gũkũ atĩ ũndũ-inĩ ũyũ kĩrathimo-inĩ gĩkĩ ndaria no gĩtũme nyũmba yao ĩtuĩke ya gũtherema ona ya kũgacĩra rĩu ndakĩra guoko na igũrũ ta ũrĩa Musa oyaga ndathĩrĩria igũrũ rĩigwe ndathĩrĩria igũrũ rĩhingũke ndathĩrĩria igũrũ rĩrekererie na wona warekereria kibali gĩaku na favor yaku gũtirĩ ũtakamenya atĩ nĩ ũrathimĩte Dada Sarah thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru na gwathĩrĩrio thiĩ wone wega ndutĩte mĩaka ma mĩaka 10 na kĩndũ MC
Dire modo hit itaruta ile gobona. Garuta ihalo, garuta kodo koge corporate events. Na nitutete muno makeri. Nitete do besa dige muno. But there is something that I came to realize. Atu aigera matabro kagia moko, amwe tiara athimi. Amwe ni ahonithia. Yes. Gedi magetiare na thina. Asha ndungate gitugitiare na thina. Tono kyo gacokire kunyuithio mahio. No thina wari aria mokite utuku. Magituma mahio moka. Othe mahune. Kuria ndo magutamburukagiria itu bagakuhe. Be careful. Kira ndio waheo ndukanaikia muhuko tu. No kyo mithenya othe no thiguku. Arageria ciugo ciothe cia kirathimo. Wakirio kaheo. Amen. Twiga indo ici no muteithia. Amina. Ti harabe tugwikaga ya murimo. Asha. No tugucelebrate ga keheo. Hamwe na indo iria cie thimo-ini, hamwe na iria ekuheo online, hamwe na ici ikurutetwo kaci, hamwe na iria ingĩ ciothe akwamũkĩra wiki ĩno, ndauga kuma na Gikeno kĩrĩa gĩothe gĩkwatrakwo nĩ thĩinĩ wa mĩthako ĩrĩa ekaga nĩ kĩrathimo gĩa kuma kũrĩ arata kĩrotwĩka kĩrathimo. We ũrathimaga mũndũ no kũgithania maita, ndamwarĩria kĩrathimo ũromũtheremia maita ngiri, kĩrĩa kũheo gĩtikana mũnine na gĩtikananine kĩheo gĩake, gĩtikana mũnine na mũcamo wothe ũrĩa ekaga no kĩrotwĩka kĩrathimo kũrĩo. Na watu arĩa othe maheanĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona na tondũ mekũheanĩte nĩgetha mamũnyitĩrĩre na nĩ ndaguo manyitĩrĩre Ngai, ndũkanareke makaga cia kũheana, ndũkanareke makaga cia kũheana. Wothe waruta kĩndũ gĩake mũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ, wothe waruta ciringi yake mũrathime maita ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Indo ici igũteithie, indo ici ithiĩ igũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Kũrega nĩ njĩkĩte magongona maingĩ mũno ma celebrity DMC, nĩ ndetĩtie mbeca iria ũigua nyingĩ mũno cia andũ, ngetagĩria mũndũ mamirioni 4, 5, milioni 10, kaigua nĩ ndetĩire mũndũ milioni 1 DMC, no ngacoka ngona baada ya siku kadhaa ndanateithĩka, ndarĩ kĩndũ eka, agacoka thĩinĩ wake akagĩa na depression tondũ no gũcitara citarire. No kumbe no mũndũ warehire wĩmenyagĩrĩre kĩrĩa gĩothe ũkaheo nĩ arata tondũ ti arata othe ama. Na mũini nĩaingire akiuga atĩ kũrĩ arata ama na nĩ kũrĩ arata a maheni. Ndakũhoera mũtũrĩre-inĩ waku ndũkanatũngane na arata a maheni. Arata a maheni makungunyanaga na magakũrĩa ũgagĩciragia atĩ we nĩ megũkũnina. We wĩ mũrathime na mũrata waku atuĩke Jesu. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai witũ mũrathime. I have spoken of. I have spoken of. Ndakora marashi boira ciothe itu marashi. Tony, oka. Ndakora rĩngĩ. Amen. Gena kibali. Kĩrĩa Ngai anahe. Amen. Ndagwĩtire ngĩkwĩra kibali kĩrĩa Ngai ahete. Ati akũhe. Na ndagwathĩrĩria ũũ. No thiĩ kũrĩa guothe Ngai agũkũhingũra mĩrango. No ngĩgathiĩ kuo. Ndũkanetie. Ũkamenyaga ũrĩa ũkanyaga thitu. Ũnyitĩrĩire na moko maku o nyũmba kwa mũthamaki yothereme na ũgacĩre. God bless. DJ rĩmbo wa Dada Sara no rũtũgwĩkĩra nĩgetha tũ celebrate ithuothe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. In the mix, DJ Kevin. Yeah.
DJ ndagika o imwe tu tukoina turaina uka Deacon ukamutungatiri ani wa Lawrence nikoina turaina ukuona turi ingi muno twi 2 million na twi 2 million tutigitiga andu acio uka Deacon to Deacon guthia rathie ikira namba Pastor ani wa Lawrence ukanigetha ukiithagia andu online Sport Spa Echo ukagai nigetha tuine biũ tondu online turi andu aingi biũ haya ukasu Sansam 07